Thutha wa igoti gwĩtĩkĩria mĩhang'o ya woyani wa makurutu a maabitha a borithi gũthiĩ na mbere, mĩhang'o ĩno nĩ ĩhanĩkĩte ceceni-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Akiaria rĩna Rock, munene wa borithi Douglas Kanja augĩte woyani ũyũ ndũrĩ na ungumania na gũtirĩ na ũndũ mũru wĩyumĩrĩtie kũringana na riboti iria amũkĩrĩte guothe bũrũri-inĩ. Throughout all the 427 recruitment centers, so far the reports that I've gotten from throughout the country, throughout all the recruitment centers, is that we are doing very well, and we are headed in the direction that, as I indicated, that we want to get the best from Kenya. Munini wake Eliud Lagat agithorima mĩhang'o ĩno kĩharo-inĩ gĩa Kasarani augĩte nĩ matacũkĩtie makinya ma gũtigĩrĩra mĩhang'o ĩno nĩ yatabanio na njĩra ya waragania. Oversight bodies have been here and they've not detected much of malpractices. IPOA and other bodies have been here, and we want to commend them, and we want to make sure that the exercise by 5 it ends well. Mĩhang'o ta ĩno nĩ hanĩkĩte mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa icigo mbunge cia Dagoretti o gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Namba nini ya mbeũ njĩthĩ nĩyo ĩyumĩrĩtie woyani-inĩ ũyũ. Ona kũhana ũguo mwena wa Kirinyaga namba yuma igũrũ, atabania a mĩhang'o ĩno makiuga nĩ megũtigĩrĩra arĩa moyo nĩ makinyanĩirie ikĩro. But the ones whom those who we have turned out, they did not meet the criteria, because we need D+ and above, and also we don't take resort sleep. So the ones you have seen going out, they had resort sleep, and some did not meet D+ and above. Thutha wa igoti gwĩtĩkĩria mĩhang'o ya woyani wa makurutu ma abitha a borithi gũthiĩ na mbere, rĩu mĩhang'o ĩno nĩ ĩrĩkĩtie kũrĩkĩrĩra ceceni-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ magĩtanya kuoya maabitha 10,000. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Francis Garoya.